Are we live? Okay, good. Aya. Haya, cokia kamera ĩyo kana handũ ĩyo hanini na guoko. Na guoko. Ah, na kũu kũngĩ, na kũu kũngĩ. Kũu kũngĩ hau. Good. Aya, so welcome. Karibuni sana. Yes. The late night show. Yes. The bench. Ndiũ kana tũrĩmĩtaga the Wednesday bench. Yes. Korwo atĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Geithĩka mũno makĩria mũtheri mũthenya. Nĩ tũrũgire mũthenya. Twĩ hakuhĩ kũrũga Thursday. Thursday. Ĩĩ. In the next 15 minutes. In the next 15 minutes tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Thursday. No thaa ici tũraria ũhoro wa ti ũkomaga rĩ barũthi. Niĩ ndikomaga hwaĩ ngomete 4:30. Thaa ici rĩ eh nona ningĩ gĩthaa kĩrĩa ndakorwo ndoima gwa Virginia few minutes ago. Right now nona ningĩ kũrĩa ndĩ. But we thank God tondũ kũrĩ matarĩ mawĩra matindaga toro magakoma mũthenya mũgima. Ah, mũndũ ũcio thaa ici nĩ gũchati arachati tondũ nĩ ma ndakĩrĩ wĩra ũguo nĩ akomire mũthenya ũguo thaa ici no achatire. So we thank God for everything. So karibuni sana tuma na inyuĩ gwa Virginia oro rĩu twagĩtiga twathondeka mbeca na nĩ wega tondũ nĩ ndĩkĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime nĩgetha mũhote kũheana na njĩra nene rĩ wona mwaheana Ngai akamũrathima mũkahota kũ invest. Sure. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, what is ready title deed? Ndikĩrĩ wiki njĩtagwo Barũthi wa Thayũ twĩ na bwana bwana director etagwo Fred Kahũra is a media personality. Ithuerĩ twanakorwo media, I mean twanakorwo tondũ niĩ ndĩrehereire onake nĩ Hau ndirĩ rĩu. agĩtuĩka investor na koguo tũrakĩona nĩ wega gũkũhĩgia na maũndũ maigana ũna. O Wednesday, o Wednesday tũgoka haha live. Saturday tũgacemania kũrĩa site, no tũtanathiĩ site rĩ tũgakwĩra bata wa kũ invest, bata wa kũgũra mũgũnda, bata wa kũmenya mũgũnda ũhana atĩa ũtanagũra. Mũndũ amenyaga atĩa ready title deed kana mũgũnda wĩna ready title deed, tondũ mũndũ wothe oigaga ena ready title deed. Mũndũ amenyaga title ĩmenyagwo atĩa genuine title? So na nĩkĩo twĩ haha Mr Fred Kahũra. Yes. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. How are you? Geithĩkai hothe mwakorwo mũgĩtwĩrorera. Njĩtagwo Fred Kahũra, mũrũgamĩrĩri mũnene kana director Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kana wendia wa ng'ũndũ, na tũrĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Ngai ũcokerie ngatho mũno my brother. Yes. Na kambuni ya Golden Dream nĩ legally kana nĩ ĩrũmĩrĩire mĩtaratara yothe ũhoro, it is a registered company legally kĩwatho, na nĩ tũrũmĩrĩire makinya mothe kana mĩtaratara yothe ya kĩwatho gũkorwo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩregister kambuni. Tũkoragwo mwena wa Ruiru, BD House, ngoroba-inĩ ya gatatũ, na tũkoragwo tũkĩendia mĩgũnda affordable, na mũno mũno tũkoragwo tũgĩthaitĩra he mũndũ ngwĩraga gũkũ nĩ thibitarĩ. Na thibitarĩ ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ ma nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Nyambe njokerie andũ arĩa othe arũmĩrĩri a Barũthi wa Thayũ TV ngatho mũno, arĩa othe matũraga na ithuĩ kuma Athens, angĩ UK, USA, South Africa, kĩrĩa katuge continent ciothe, na o nĩ continent ciothe kana nĩ continent yothe? Katuga nĩ ciothe nĩ mũgwanja. Ĩĩ, the seven continents. Yes. Othe nĩ makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ na makĩhũrĩra thimũ, na ũgakorwo ũkĩmatũma mwena ũyũ. Yes. Na magatũma mbia. Rĩu niĩ nĩ aingĩ mũno marandũmĩra mbeca mũtitume kambuni ĩndo itũ makanjĩra ĩ barũthi we nĩwe tũ We nĩwe tũ. Thiĩ ũtũneanĩre. So and we thank God for that. Yes. Nĩ ũndũ ũguo barũthi ndaiga nĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kĩ andũ aingĩ mũno, na actually nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy. No, is it Lucy? Yes, Lucy. No anjĩra tondũ akoragwo nyuma ya tent ndigatĩra ngĩgweta kũrĩa rĩ. Na Lucy anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na ũrĩa atũrũmĩrĩire ĩ, na kũringana na ũrĩa akwendete ĩ, nendete Barũthi TV ĩ, nĩ aramenya she can go wrong. Na ana andũ aingĩ mũno manjĩra atĩrĩrĩ, matinatũmĩra andũ ao mbeca. Mamba gũtwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũguo ngĩmenya nĩ gwĩtĩkĩrĩka kũnene mũno na nganyiha mũno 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 na nganyihĩra Ngai ũcio tũmĩte ũkoretwo ũgĩtĩkĩrĩka, ona tũgakorwo tũgĩtĩkĩrĩka tũkaingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya andũ manakorwo makĩgererio ruo ĩ, kwĩ mũndũ ũrokire barothi and no tonire gũka, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrahũrire thimũ Athens. Athens anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda ĩ, ti ũguo, ti ta ũguo atĩ nĩ aramenya ruo rũrĩa tũraria ũhoro waruo, tondũ nĩ arũgereire we mwenyewe, atĩ we na mũciari wake, na aranjĩkĩrire agĩtwĩrorera. She was previewing, eh? Aranjĩra ũrĩa ngucanio ĩkoretwo we na mũciari wake, maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo, na aratwĩra tũkorwo tũkĩmũteithia. Nĩ ndĩramenya Nĩguo, nĩguo. maũndũ macio mothe tũkorwo tũkĩmũteithia nĩgetha mũgũnda ũcoke moko-inĩ make. Nĩ kũmenya tũramenya atĩrĩrĩ, twĩna andũ tũrarĩria, one, tũrarĩria andũ me mabũrũri mene, me mabũrũri ma Arabu, kũrĩ andũ me Saudi Arabia, kũrĩ andũ me Lebanon, kũrĩ andũ me Dubai, Dubai, Iraq. Bahrain, Berlin also. Na andũ aya ĩ, especially the UAE team, nĩ andũ monaga mbeca na ruo rũingĩ mũno. Yeah, true. Na nĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ mbeca ici nĩtakoragwo tũcirogotagwo. Wonaga watũmĩrwo ciringi 10,000 kuma mũrĩmo, ũgeciria atĩ andũ acio nĩkũrogota marogotaga. No I remember mũndũ ũcio ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ we arĩhagwo nĩ bahati na Sibu, arĩhagwo mweri 15, agacoka arĩhwo thutha wa mĩeri ĩno. Koguo twaragia ũhoro wĩgiĩ payment plan, atĩ niĩ no njĩtĩkĩrie after 3 months ĩrĩa ndĩhagwo ĩ, ngoragwo ngĩikia kĩndũ, tondũ nĩguo njĩkona mũcara wakwa, ndangĩhota kũgũra tamu ĩrĩkũ, tondũ mathiĩ kũrĩa matuĩkire ngombo. Na nĩ ũririkanaga rĩrĩa twathomaga ũhoro wĩgiĩ slave trade ĩ, nĩ ũkĩririkana arĩa mekaga ũhoro wĩgiĩ slave trade na maũndũ macio mothe, na ũndũ ũcio ndũrĩ wathira nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ waingĩra territory ĩrĩa ĩngĩ. No rĩrĩ, nĩ mateithĩkĩte, ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ mateithĩkĩte hwainĩ wa ũmũthĩ kũgera bũrũri wa kũgera TV ĩno yaku. Na mateithĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩa tũrokire kũ bridge kĩrĩro kĩa mũndũ mũtunye, kĩa mũndũ mũgerie ruo nĩ mũndũ wao, kĩa mũndũ mũgerie ruo nĩ kambuni, kĩa mũndũ mũgerie ruo nĩ mũndũ hihi ehokire, kĩa mũndũ mũgerie ruo hihi igũrũ rĩgiĩ maheni, tondũ nao andũ nĩ mokire. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wara na maheni, na wara no kĩririkana thĩinĩ wa Bibilia warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Esau. Ririkana Bibilia yugaga it is a, he was cunning, eh? Ũcio nĩguo wĩtagwo wara. Nĩ kũrĩ andũ ara mũno matendaga kuona ciringi ĩkĩhĩtũka. Nĩ ũndũ ũguo mũndũ ũgwĩtwo barothi nyambe ngũcokeria ngatho, tondũ andũ aya ĩ nĩ maraigua nĩ monete kĩhonia. Nakĩo gĩthũri gĩkĩ mokĩte kũrĩra, ngamera atĩrĩ, Golden Dream Land and Properties Limited ĩ, twĩ haha kũmũthaitĩra na ithuĩ mũtũnyitĩrĩre harĩa mũngĩhota, tondũ tũngĩrega kũnyitanĩrĩra tũhote gwĩkora rũciũ mũtego-inĩ o ũrĩa ũrakorirwo ũgĩka atĩa, o ũrĩa ũrĩ. No rĩrĩ, twaragia maũndũ maya carũkũ, tũkamaria ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũndũ waku we, na nĩgetha ũgĩtwĩhoka ũkorwo ũkĩmenya atĩ ũragera mũtaratara ũrĩkũ kana ũragera njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo mũthenya wa Wednesday tũrĩkorwo tũkĩmũthomithia maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya, to kũmũtwaraga site atĩ gũra. We want to do things very To kũgũra. differently. To kũgũra tu. Na nĩ njĩraga atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ to nginya agũre na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, but in future ĩ, tokorwo ndeharĩrĩirie no nĩ agabatara mũgũnda. Nĩ kũrĩ, by the way, let me tell you, nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩhire contract yake. She was crying over the phone. Yeah, true. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ndamwĩrorera, ndona mĩaka yakwa nĩ gũthira ĩrathira, and I talk to my boss today, ndamĩra atĩrĩrĩ, ndikwenda kuma bũrũri ũyũ, nyongere contract, ndikwenda kuma bũrũri ũyũ itarĩ na tĩri. Andũ aya nĩ anyotu barothi. Kĩrĩa magĩte ĩ, nĩ mũndũ wa kwĩhoka. Nĩ kũrĩ kwĩhokwo na kwĩhokeka, na maũndũ macio mothe. Tuge andũ aingĩ nĩ macemanĩtie na mĩkora, andũ matarĩ na kĩoneki, na tugaga andũ inyuĩ othe ndĩaga andũ ta acio, tondũ ti mũndũ wothe ũkĩte kwendia mũgũnda tondũ ena bata kana ena ngoro ya andũ ta aya. Niĩ nĩ ũndũ wa kũndiri na andũ aya a nja wa bũrũri aingĩ rĩ, nĩ menyete kĩrĩro kĩao, na maita maingĩ tondũ andũ aingĩ ao nĩ mahotete kwĩitũrũra rĩ, wamathikĩrĩria ũkamaiguĩra tha mathĩna marĩa magereire, no kona ndũngĩenda gũtuĩka cause ya kĩrĩro kĩao, tondũ kĩrĩro kĩu nĩ kĩeruo rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ biũ biũ no ũnjĩre no ũrute wĩra. Ta rĩu he mũndũ tũraririe nake, he mũndũ atũmĩte amũgũrĩre mũgũnda, na harĩa agũrĩirwo atũire eragwo hatiumĩte taitũ, na ndĩraria ũhoro wa true story na ndikũgweta nũ tũ nĩ ekũmenya. Na ũrĩa atũmire nĩ mũndũ ũngĩhoka, nona andũ arĩa ũngĩhoka completely, ĩ mũndũ we mũndũ ũngĩhoka. Na rĩu angiuga mũndũ ũngĩhoka, nĩ mũndũ either wĩna maguta oco, na akĩmũgũrĩra, no nginya mũthĩ ndarĩ ona taitũ. Another one also, na kũgata no tondũ onake arahũrire kũgerera we, aranjĩra atĩrĩrĩ, onake agũrire no nginya mũthenya ũmwe, and mũndũ ũcio agũrire ĩ, kana mũndũ ũcio mathogoranire nake ĩ, ndangĩmũ question. Ĩni. No. Ũkarigwo Very atĩrĩrĩ. good. Bas, ona rĩu haku question ona ũcio noguo, ũcio noguo arangerera. Rĩu rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ wamũhete gĩtĩo nĩ ũndũ wa nĩ mũndũ senior kana ena maguta me igũrũ gũkĩra. Ũguo rĩ, he handũ egũkwĩra kaũndũ ũtangĩhota kũmwarĩria. Ndũhota kũmũruma, ndũhota gwĩka atĩa. Rĩu nĩ ũkire ta karimũ indo ciaku cigĩthiĩ. Angĩ nĩ involved na family members eh. Na rĩu ngĩanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda gũtũma andũ a family rĩrĩa ngũgoka kũma surprise, ndĩmetũĩ tũkone mũgũnda. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, tũkĩmacokerie ngatho na tũmere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wĩra ũcio mũraruta ĩ, Ngai wa mwatũ ũrĩa mũtheremetie na mũtikanainũka moko matheri. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha rĩrĩ, rĩrĩa mũkainũka ĩ, mũgakorwo mwĩna title deed yanyu. Na ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, twendagia ready title deed. Na nĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, what is a ready title deed? No tũramba kũingĩra ũhoro wĩgiĩ ready title deed ĩ, tũrakĩhingũrire Faraja, Matu Faraja Gardens. Na ndona andũ aingĩ nĩ morĩtie ciũria gũkũ mũno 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 mũno, nginya Waithera wa Njoroge oiga he thank you, reke ndege gũtũ. Kenya Kenya auga ya kũrĩha mdogo mdogo ĩkuo, nĩ ũkũmũcokeria. Mũndũ gwĩtwo Kate Mwathĩki oiga atĩrĩrĩ, tunaweza nunua na installment, nĩ ũkũmũcokeria. Topic nĩ ĩrĩkũ, Barũthi Waithera wa Njũra? What is ready title deed? Ũmũthĩ nĩguo tũrenda gũkaba. Ta rĩrĩa werwo ready title deed rĩ, ũexpectaga kĩ? Nĩ title ĩkũgũtha mĩeri 3 ĩ, na ũrerirwo nĩ ready title deed ĩ, nĩ ĩkũgũtha mĩeri 9, na ũgĩthoma poster-inĩ wonire ready title deed ĩ, kana title ready title deed nĩ kĩ? Blessed Favor ndĩroria tũkoma thaa ici. Aya, he mũndũ ũngĩ nguonete akĩũria, Suwamu Suwamu iga, I'm interested with plot from Bahrain. Yes. Okay. Twina project, twambe tũhũthie mwena wa project, nĩgetha twaima project tũkorwo tũkĩingĩra ũndũ ũcio, tũgũthiĩ tũkĩhutagia. Golden Dream Land and Properties Limited, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna project ĩretwo Faraja Gardens kũrĩa mwena wa Matu, nĩ ndagĩka 45 kuma mwena wa Thika, ũkagera Garissa Road ũkaingĩra kũrĩa mwena wa Matu, ndagĩka 10 tu kuma kũrĩa Matu. Na mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Wednesday, nĩ tuma na site visit na andũ nĩ megũtũmĩte andũ ao, na nyambe ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmanire, na if I can remember her name, ndiraririkana, na ũrĩa tũmire ĩ, akora maũndũ marĩa tũramũrire ĩ, nĩmo akora ground, na njĩra atĩrĩrĩ, this is where I should invest, na nĩwe woire from number 9, nĩwe woire haha, wona, from number 9 to from number 5 to number 9, broti ici 5. Broti 5. Broti ici 5. Na ima maũndũ mũkenu mũno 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 mũno. Tũmĩre atĩrĩrĩ, Faraja, Matu Faraja Gardens, nĩ project ĩrĩ na thitima, handũ hau hena thoko, na hena project ya thirikari nĩ tũriganĩtie na mũgũnda wa thirikari ũrĩa marenda gwaka, kana mena mĩbango ya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Na tũmere atĩ wĩ Matu nĩ ndagĩka 10 tu, wĩ along hau Garissa Road, nĩgetha ũke ũkinye Kibandini, hena obici ya State Lodge ya governor. Mũthenya ũmũthĩ nĩ egũcerete kũu, aima na anene aingĩ mũno kũu, nĩ kumagia na jamu kũrĩa mwena wa Matu. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa matarĩ mathiĩ Machakos, tondũ andũ moigaga atĩrĩ, Matu ĩkũ? Matu, it is one of the biggest town, upcoming town ĩrĩa ĩkũrĩte na njĩra nene mũno, na ĩkũrĩte nĩ ũndũ andũ kũgũra. Ndĩmere hau ĩkũrĩte no ti aikari, nĩ ũndũ wa andũ kũgũra, magakorwo magĩaka, na nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, gũtirĩ bengi gũtarĩ, that is one, tondũ kũrĩ andũ nginya tũkiuma mũgũnda maikirie na maingĩrire hau bengi. So we thank God for that, eh? And tumere atĩrĩrĩ, atĩ wona wagũra, tũrendia ciringi 230,000, mwena wa commercial. Mbete phase 1 commercial. Phase 1 commercial, 230,000. Nayo phase 2 ĩ, tũkendia ciringi 200,000. Nĩ kũrĩ andũ manjũrĩtie tũmahe ũhoro wĩgiĩ payment plan. Tũraheana mĩeri 6 ya kũrĩha, tũkaheana 50%, no kũrĩ mũndũ ũtarĩ 50%, ta ndirikana 50% nĩ ciringi 100,000. Nĩguo kũrĩ mũndũ ũtarĩ 50% ĩ, tũrenda kuga atĩrĩ, wĩna ciringi 50,000, ũmũthĩ tũmahũthĩrie ũhoro, tondũ manjĩrire nĩ ũndũ wa payment plan ĩ, no tũhote mĩeri 6, no tũtirĩ na ciringi 100,000. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ambĩrĩria na ciringi mbeca iria nini mũno, ambĩrĩria ciringi 50,000, icio ingĩrĩha mĩeri 6. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Na mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũhutie maũndũ marĩa ũtangĩigua kũndũ kũngĩ, maũndũ marĩa ũteragwo, na nĩgetha waigua atĩrĩ, what is the ready title deed, ũkorwo ũkĩmenya. Na tũramenya tũrarĩria andũ, one, mũndũ mũgurarie, mũndũ mũtunye, mũndũ ũgerire ruo. Haha nĩho rĩu twoka rĩrĩ gũgũtheca cindano njega ya gũkweretha maũndũ marĩa ũtangĩigua handũ hangĩ. Na ngũmbu ndũ ũraneana mburoti cia Lucy Wanjiku Madziuk number 1 to 4? Ciho ciho ciho. Nĩ ũria, nĩ ũria atĩrĩrĩ, hau nĩho project ĩyo nĩho, sorry, hau project ya ĩyo nĩyo hena mburoti cia kwa inya? Nĩyo ĩyo, Rĩu Faraja. Nĩ mariganirie na ũcio ũkĩoire, nĩ mariganirie na ũcio ũkĩoire 5 to 9. Yes, 1 to 4, 5 nginya 9 nĩ njoe rĩu. Cio nĩ njohange baba, cio nĩ njohange, na nĩ hĩndĩ tũrahingũrire just the other day, and we thank God, we thank God, tũramenya atĩrĩ, This is a mega project. No Alright. rĩrĩ, ona andũ makĩgũraga ĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtaũkwo nĩ amu ũgĩ na ũmenyo nĩ maũndũ wagĩrĩirwo mũndũ agũkorwo akĩmenyaga kana agĩthiĩ na mbere, nĩ amu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩongagĩrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ Nĩguo, nĩguo. na rũkũ rongagĩrĩrwo na rũrĩa rũngĩ, nĩgetha mwaki ũgathiĩ na mbere gwaka, Gwakana. ũgathiĩ na mbere, na gũtirĩ kĩmenyo mũtũraga. Aguka witũ ĩ, arĩa matũraga kũu matukũ-inĩ ma tene mahithagia ciringi yao tĩri-inĩ. Koguo nĩ mamenyaga atĩrĩ, matukũ magoka ũhoro wĩgiĩ ithaka nĩ ũgakundera. Mũthenya ũmũthĩ barũthi, reke ngwĩre kĩrĩa tũkorio. Rĩu tiga rĩu twehera gũkũ tũkorio ũyũ tũrario mũthenya ũmũthĩ. Ũyũ ũgakorwo judgment number one. Rĩrĩa ndamũheire kanya ĩ, rĩrĩa ndamũheire favor ĩ, mwekire atĩa Mwekire atĩa? gũthomithia andũ korwo makĩmenya? Mwarĩ na opportunity ya kwĩra andũ ma nĩ Yes, mwamerire. Nĩ mwamerire. No rĩrĩ, matukũ-inĩ maitũ ma thutha tũkorio atĩrĩrĩ, mwana kahũra rĩu ũramendekire mũkũrũ mũno. Rĩu tũgakorwo tũkĩhana ĩ atĩrĩrĩ, barũthi ũrĩ o kuo baba, ĩ ndĩrĩ o kuo nĩkĩ? We, niĩ ndingĩtũraga mũkomboro-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩtĩrĩria barũthi atĩ ciana citũ ĩ, na ciana cia ciana citũ ĩ, nĩ cigokaga gũtũcerera, tũgaciraga atĩrĩrĩ, mwathiĩ na mbere kũhithia ciringi yanyu tĩri-inĩ ũũ tũraikara na inyuĩ nĩguo mũgaikara. Maica maya tũraikara na inyuĩ nĩmo mũgaikara. No nginya tũmathomithie na tũmere atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ akinyanĩre kũndũ gwĩtagwo kũgũra tĩri, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya. Ũgĩkana nĩguo kĩndũ gĩtagwo ready title deed. What is a ready title deed? Ready title deed no gũcorwo ũguo, gakandĩkwo rĩ na gakahũrwo mũhũri? Ĩ, kana kwĩrwo ready title deed rĩ, nĩ gũthondekerwo poster na yandĩkwo twĩna ready title deed, kũu nĩguo gũkorwo na ready title deed. It is a topic tũgũkorwo tũgĩthomithia mũrore tũmere atĩrĩrĩ, when we mention of a ready title deed, nĩ kũrĩ indo cigwetanagio hau thĩinĩ wa ready title deed. Thĩinĩ wa ready title deed nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo green card, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mutation, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo board. Maũndũ macio mothe mangĩkorwo matarĩ ho hamwe na ready title deed. Na ready title deed yumaga kũ? Ndĩmere atĩrĩrĩ, one, ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tũthiĩ tũkagũra kĩmũgũnda ta kĩu gĩothe. Twarĩkia kũgũra ĩ, kĩna matha title. Matha title ĩrĩa ĩ, kamũira tũgũre mũgũnda ĩ, twambaga kĩndũ twĩtaga kĩndũ twambaga gwĩka due diligence. Twĩkaga due diligence atĩa? Wona wenda kũgũra mũgũnda ĩ, ithuĩ tũtigũraga mũgũnda wĩna succession. What is a succession land? Succession nĩ mũgũnda o wothe mũciari arĩkĩtie kũhurũka, ũgatigĩrwo ciana. Warĩkia gũtigĩrwo ciana ĩ, ciana icio cigacoka cikambĩrĩria process. A succession in Kenya yoyaga mwaka ũmwe, not less than one year. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ barũthi nĩ ndatwarire hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ũcio ũndũ ũcio ngũũhutia ongereire atĩ mũthenya ũmwe twendia mũgũnda wa succession, koguo thutha wa mwaka ũmwe ĩ, we nĩkĩo ũkoragwo nakĩo mũhuko, ũkorwo na certificate, ndũrĩ na title. Thutha wa mwaka ũmwe mũgũnda ũyũ nĩ wa appreciate, na warĩkia kũ appreciate ũkona mũndũ nĩ acoka, arĩkia gũcoka harĩa ĩ, ambia kwendia mũgũnda ũrĩa rĩngĩ. Na nĩkĩo ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩ, maũndũ marĩa twĩtĩagĩra, twendagia ready title deed, na tũtiheanaga certificate na tũtiheanaga ballot. Tũheanaga title, na tũheanaga title na ithuĩ tugaga atĩrĩ, legally title yagĩrĩirwo kũheanwo na thikũ 90, no ithuĩ nĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo ready title deed, wĩna thikũ 21 wĩna title. And we are talking, Madam Ruth, the one who bought the four plots, ũrĩa wagũrire igĩrĩ rũgongo, 51 and 50 and 51, na 91 92, next week twakorwo na title ciake hau. Twakorwo na title ciake Kũrĩa hau. Masinga na Na Masinga Plains na na Amani Gardens. Amani Gardens. Ngwĩra atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo barũthi, rĩrĩa waigua kĩndũ gĩtagwo ready title deed ĩ, tuona twagũra mũgũnda ĩ, tukoya mũgũri agoka na ciana ciake ciothe, agatwĩra atĩrĩ, mũgũnda wakwa nĩguo ũyũ. Arĩkia gũtuonia mũgũnda ĩ, tũgathiĩ kwĩ wakiri, tũkĩra atĩrĩ wakiri, oh, it is a willing buyer, a willing seller, twandĩkĩre kandarathi, which is a sell agreement. Kandarathi ĩno ĩ, we wĩ ta mũira atĩ tũragũrana na mũndũ ũgwĩtwo barũthi, tũkĩgũra nake arendia gĩthaka gĩake ũũ, na ithuĩ tũrenda kũgũrwo na nĩ twaiguithania tũkũgũrana atĩa. Tũgacoka tũkauma hau, tũgathiĩ ground rĩngĩ, tũgeta mũndũ ũgwĩtagwo cibũ, nĩwe administration. Twamwĩta ĩ, cibũ agoka. Cibũ ona arĩkia gũka, tũgakorwo tũgaikara nake thĩ, agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ndĩmoĩ kana andũ aya ndĩmoĩ, ũyũ nĩwe mwana wake na ũyũ nĩwe mũtumia wake. Tũgacoka tũkera atĩrĩrĩ, cibũ, twĩtĩre andũ a nyumba kumi na ũtwĩtĩre andũ arĩa othe mathiũrũkĩire mũgũnda ũrĩkũ, arĩa othe mathiũrũkĩire mũgũnda ũyũ. Andũ acio ona marĩkia gũka ĩ, tũkamera atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ mũthuri ũyũ, tuonie mũhaka. Hĩndĩ ĩyo twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo, twĩna surveyor. Surveyor agathiĩ agĩkagĩra bacon cia mũgũnda wothe. Nĩ ũndũ kĩbarũthi, ũhoro wĩgiĩ mĩhaka nĩ ũndũ watuĩkire wĩ wa thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ũmenye thĩinĩ wa gĩkũyũ gitũ, ũngĩhĩtia ũkĩrie mũhaka nĩ kĩrumi, tĩri ũcio no wambie gũkũrĩa. Na nĩ andũ aingĩ kana mbĩrĩra nyingĩ kana andũ aingĩ mekomete kaburi-inĩ kana mbĩrĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gũthongithia mũhaka. Andũ aingĩ nao makomete mbĩrĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kwendia mũgũnda wĩna mbĩrĩra. Mũgũnda na mbĩrĩra ndwendagio na ndũharanagio mbĩrĩra. It is very very, nĩ ũgwati. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa tondũ tĩri nĩ ũrĩ kĩrathimo na tĩri nĩ ũrĩ kĩrumi, na nĩkĩo Ngai erĩtire mũndũ gwĩtwo Isaka atĩ thiĩ kũu, no noguo kũhana kwĩna riũa, gũtihana ona atĩa, thiĩ ũhande rĩu. No Isaka acokire kũgetha kĩ 100 folds, tondũ tĩri. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, ithe witũ wa wĩtĩkio, erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ uma kũu ũrĩ. Koguo ĩ, kwĩrwo ume kũu ũrĩ, nĩ kwarĩ mũgũnda. Ĩĩ, kwarĩ naguo. Nĩ kwarĩ mũgũnda. Erirwo uma kũu ũrĩ nĩkĩ? Tondũ kũu tiguo kĩrathimo kĩake kĩarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha wĩ kwao, no nĩ arabatara athiĩ matu nĩgetha kĩrathimo gĩake gĩthiĩ kũ gĩthiĩ kũndũ kũrĩa. Koguo tuge atĩrĩrĩ, wona twarĩkia gwĩka ũguo ĩ, tũgeta mũndũ kana tũgeta mũndũ ũgwĩtwo cibũ na andũ na athuri itũra hamwe na arĩa mathiũrũkĩire mũgũnda ũcio, magatuonia mbĩkoni ciothe cia mũgũnda ũcio, tũkaũthiũrũrũka wothe, na akaiga atĩrĩ, haha nĩho ũkinyĩte. Twarĩkia gwĩka ũguo, tũkarĩkania na mwene, tũkoya mother title. Twarĩkia kuoya mother title, nĩtũheanire namba. Tũtirĩ twaheana namba. Ũkĩheanaga namba ũgĩtaragĩria rĩ, he mũndũ woria haha kĩũria, oria, bũrũri ici cia matu nĩcio mwarĩ kuona Saturday? Ĩĩ, nĩ wamenya. Hii commercial phase 1 iko wapi? Cihakanĩtio, cihakanĩtio nĩ bara. Phase 1 bara, phase 2 mwena ũyũ ũngĩ. Blessed Favor, ka 100K nĩ gathiru? Tigarĩte twĩrĩ, two, two remaining. Oh, tutigarĩte twĩrĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda rĩ, ona he ũngĩ ũkũnjoetia Amani Gardens, nakuo gũtigarĩte o igĩrĩ still. Amani Gardens kwĩna igĩrĩ. Ĩĩ. Aya, so angĩkorwo nĩ ũkwenda rĩ, nĩ wakĩigua, Blessed Favored. Ũhoro nĩ wa gũkinyĩra mwena wa ithira wa Njoro. Alicia Kisariga, plot ziko wapi please? Twĩna project kũrĩa mwena wa Matu, ndagĩka 10 kuma Matu town. Tũrendia kwa ciringi 230,000. Na icio nĩ commercial. Ũkarĩha, ũkenda kũrĩha o kahora no ũrĩhe 50%, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na ĩkorwo ndũrĩ na 50% no ũrĩhe 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ihũa ingĩ tũrendia kwa ciringi 200,000 phase 2. Tũkendia ciringi 200,000, ũkarĩha 50%. Na ĩkorwo ndũrĩ na 50% kana ĩkorwo ndũrĩ na nuthu, ũkarĩha ciringi 50, 150,000 ũkarĩha na mĩeri 6. Na in case you have another payment plan ũngĩenda tũkorwo tũkĩaria, tũhũrĩre thimũ 0729 870 822. 0729 870 822. Kana ya barothi. 0798 008 008, 0798 008 008. Ndagwĩkĩrĩra hau live stream-inĩ, ũguo nĩ ũkũhota kũmĩona. Nginya na he mũndũ wa notice na ndoimia mĩau na nĩ ndĩramenya nĩ toro tũhwaĩ, ngomete 4:30. Ngomire mathaa 2.30. Ithuĩ haha. Rĩu ĩno ti ng'aragu, ũũ nĩ toro. Ĩĩ, na no nginya tũrute wĩra. Nĩguo. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, twakorwo twakinyia ũhoro wĩgiĩ nĩ tweta mũndũ gwĩtwo cibũ na athuri itũra na andũ arĩa mathirũkire mũgũnda ũcio. Andũ acio nĩ marĩkia gũtuonia bacon, tũgacoka tũgacoka kwĩ wakiri, tũkarekania na mũthuri ũcio, tũkoya mother title ĩrĩa twarĩkia, wona twarĩkia kũmĩoya ĩ, tũkamĩtwara kũrĩa kwa district surveyor, akamĩoya, ĩgekwo transfer, ĩgoka under Golden Dream Land and Properties Limited. Atĩ mother title ĩ under ithuĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ ithuĩ tũhotaga kũruta rĩrĩ title deed. Rĩu nĩho tũraingĩra. Rĩrĩ title deed ĩ yumaga kũ? Twarĩkia kuoya mũgũnda ũrĩa ĩ, nĩ twĩkaga kĩndũ ona tũtanamba kuoya mũgũnda, tũtanamba gwĩka mũgũnda ũcio, twambaga kũrĩa kĩndũ gĩtagwo search. Search ĩ, search yumaga kũ? Search ũthiaga oyaga title, copy ya title, ũgathiĩ county ĩyo, kwa mĩgũnda, ũgeka search. Ta rĩu ithuĩ twĩkaga mwena wa Machakos. Twarĩkia gwĩka mwena wa Machakos ĩ, tũgetia kĩndũ gĩtagwo green card. What is a green card? A green card is a manila paper ĩrĩa ĩkoragwo ĩna history ya mũgũnda, atĩ mũgũnda ũcio waimire kwĩ ng'ania ũgĩũka gwĩ barũthi, barũthi ũkiuma kwĩ barũthi ũgĩũka kwĩ Golden Dream. Golden Dream yaima kwĩ Golden Dream, twendire mũndũ ũgwĩtwo Lucy. Nona twendire mũndũ ũgwĩtwo, ĩyo nĩyo history. Na nĩtwĩraga atĩrĩ, mũndũ wona twakũhe title ĩ, thiĩ nawe wĩke search na wĩtie green card, ũmenye atĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Ningĩ green card ĩgũteithagia nĩkĩ? Barũthi, ririkana atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ĩ, mũndũ nĩ oyaga rũni na mũgũnda, ũgacoka ũgacokerio title, ũkarega gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũ-discharge-ĩrwo charge iria cikoragwo ci cia bengi. Koguo nĩ ũkwĩraga atĩrĩrĩ, kana mũgũnda ũcio ĩ wĩna charge icio ciothe. Namba igĩrĩ, green card ĩgũteithagia na rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio wĩna caution. Caution yumaga kũ? Caution yumaga rĩrĩ, rĩrĩa niĩ nawe twarega kũiguithania tũta brothers, twathiĩ twekĩrithia mũgũnda ũcio caution. Ona igwa twina title. The only way kũmenya kana mũgũnda wĩna caution nĩ wona wetie kĩndũ gĩtagwo green card. Caution ĩgakwĩra atĩrĩ, caution ĩyo yumaga kũ? Caution mwambagia gwĩ cibũ mũgatwarana ũguo, ĩgathiĩ igoti-inĩ, yathiĩ high court ĩ, magistrate akaonda kĩndũ gĩtagwo akaheana kĩndũ gĩtagwo caveat. Caveat nĩyo ĩkagĩrwo harĩa atĩ mũgũnda ũcio ndũngĩendio, mũgũnda ũcio ndũngĩrĩmwo, mũgũnda ũcio ndũngĩkwo wothe nginya rĩrĩa cira ũgathira. Koguo hau nĩ hagũteithagia hakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ na caution. Nĩkĩo twĩtaga, kana nĩkĩo twĩtagia kĩndũ gĩgwĩtwo green card. Green card gives a history of the land that you are buying. Na ngũhoka nĩ mũranyita kaũndũ. Yes. Tũraria ũhoro wa ready title deed ĩkoragwo ĩkĩ nĩkĩ kĩu. Hĩndĩ ĩyo mũgũnda wĩna ready title deed, hĩndĩ ĩyo ũngĩmenya wĩna title genuine, na title ĩyo ndũngĩkora thĩna-inĩ wayo. Nĩkuo kũu twagweta ũhoro wa search, twagweta ũhoro wa green card. Wĩkĩte maũndũ macio mothe, no hinya gũtunywo mũgũnda waku, tondũ nĩ ũkorwo tarĩu kwĩna green card nĩ ĩrakũhe history ya mũgũnda. Ũguo na ũkĩgũra ndũrĩ na wasiwasi. Nĩ ũrona mũndũ wa mũico ũrĩa wa transferirwo nũ. Gũtirĩ handũ ũgoka ũkorwo na wasiwasi atĩ ũkorwo warĩ wa ng'ania. Aca. And you see that once you get that there are no encumbrances, gũtirĩ na hindrance ciothe ĩ, ũkamenya ũgeka atĩrĩrĩ, hau rĩu ũkambia kũingĩra kĩndũ gĩtagwo processing of this title deed. Mother title yũke kũndũ gwĩtwo Golden Dream. Once you do that, rĩu tũkambia kwa acquire land after now the doing the due diligence. Ũmenye tweka due diligence ground na tweka due diligence kũrĩa kwa mĩgũnda. And those two, if you follow those two, you can never go wrong. Ta rĩu ithuĩ nĩ wonire twathiĩ mũgũnda, nĩ ibasi nĩ mumagĩra. No nĩ kaĩ twĩna wasiwasi? Aca. Tũikaraga kũu na ithuĩ mũthenya wa mũgũnda ĩ, niĩ ndĩ ta Kahũra nĩ thiaga, our CEO nĩ athiaga, and our chairman nĩ athiaga, nĩgetha tũga stamp authority atĩrĩ, atĩ gĩthaka gĩkĩ ti kĩa mũndũ ũngĩ, gĩthaka gĩkĩ nĩ gitũ. Na ĩkorwo kwĩna mũndũ wĩ kĩro, ũmenye twĩ mũgũnda tũmũhũra, kwĩ mũndũ wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria, nĩ mũkwenda kũmenya neighbors, tonya harĩa, thiĩ ũmorie mũgũnda ũcio nĩ wao. Tonya harĩa, thiĩ ũmorie mũgũnda ũcio nĩ wao. Tonya harĩa, thiĩ ũmorie mũgũnda ũcio nĩ wao. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ gũtwo barũthi, tondũ tũtirĩ na guoya kĩndũ kĩrĩa tũranengera mwĩroreri, tũtirĩ na guoya kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩ nja wa bũrũri aragũra, tũtirĩ na guoya atĩ mĩaka ĩgoka gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe agaconoka. Nĩwona nĩ tũkorwo twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo due diligence. Na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno athuri aya moka ĩ, mũthuri ũyũ mũtwenderie mũgũnda nĩ ũgwĩtwo barũthi ĩ, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ I surrender this land to this party. Ndasurrender mũgũnda ũyũ kwĩ Golden Dream Land and Properties Limited. We ũrĩithagia gũkũ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanarĩithie, tondũ ũngĩnyitwo na cibũ agekĩra mũhũri. Tũkoria atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda andũ marĩithie, ĩ kana ca? Tũkamera ah, tikwenda marĩithie, tondũ mũgũnda ũyũ wona wekĩrwo bacon ĩ, ciambia gũthũka rĩ, hathara nĩ kũrĩ ithuĩ, tondũ we ndũngĩgũra mũgũnda ũtarĩ mwĩkĩre bacon. Nwanyita? Rĩu koguo nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, gĩthaka kĩrĩa tũkanengerwo kana gĩtagwo a swift transition, mũndũ ũrĩa mũtwendirie mũgũnda ĩ, hau hau akauga atĩrĩ, gĩthaka gĩkĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakeneana moko-inĩ ma Kahũra, ndakeneana moko-inĩ ma Golden Dream, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩo ene, mũtikanyona kũ. Atũneana moko-inĩ ma nyumba kumi, cibũ na andũ a itũra hamwe na neighbors ciothe. Twarĩkia gwĩka ũguo, mũndũ gwĩtwo bũrũthi ĩ, tweka transfer, tweka transfer ĩ, mũndũ ũgwĩtwo surveyor ĩ, akaingĩra mũgũnda, agagĩthima mũgũnda rĩngĩ. Already nĩ aconfirmĩte, agathima mũgũnda rĩngĩ. Ethimĩra rĩngĩ ona okorwo Ethimĩre nĩ rĩngĩ. ĩrĩtwo, Ĩ, no nginya ethimĩre rĩngĩ. Wahota kwĩrwo mũgũnda nĩ ĩka 20, ũkore mũgũnda nĩ ĩka 1 kana ĩka 10, ũkora nĩ ũkora nĩ warĩhire mbeca. Arĩkia gwĩka ũguo ĩ, akenda kĩndũ gĩtagwo subdivision. Subdivision ĩ nĩ mabu ĩno. Nona na mabu ĩno nĩyo ĩkoragwo na kĩndũ indo twĩtaga mutation. This is now a subdivision. Atĩ ageka akaruta mburoti ũguo ũguo cihana. Ũmenye gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩmũgũnda kĩgima, gĩkĩ kĩhana ũguo. Gĩgekwo subdivision, gĩkaheo numbering 1 2 3 4 5 6 up to number 173. Wona kĩrĩa gĩkũheo numbering ĩ, mũgũnda ũcio warĩkia kũheo numbering, tũkoya kĩndũ gĩtagwo mutation. Mutation ĩ, yumaga kũ? Kana surveyor wona arĩkia gũtinangia mũgũnda ũyũ ĩ, na nĩ arĩkia kũ verify nginya boundary, twarima kũrĩ mother title, surveyor nĩ athiĩ ground, nĩ oya the corner beacons, nĩ eka kĩndũ gĩtagwo subdivision map, arĩo twarĩkia gũkuonia. Twarĩkia kuona subdivision map ĩ, surveyor tukoya subdivision ĩrĩa ũmenye ĩkĩtwo number 1 2 3 4 5 6, tukoya ĩna sketch map. Ririkana ĩno ndĩna sketch map. Sketch map nĩ kĩ? Atĩ mburoti ĩno ũraihu ĩ nĩ 50 kwa igana ĩhũthĩrĩtwo ta rĩu, mũgũnda kĩrĩa ĩ, mũgũnda title ĩ is 0.05 and acio nĩ egũtũnengere title ĩmwe, an eighth it is 0.045. An eighth it is 0.045. Nĩyo ĩna sketch map ĩrĩa. Sketch map ĩrĩa ĩ, tũkamĩtwara kũrĩa kwa land registry, tũkanengera mũndũ ũgwĩtwo district surveyor. District surveyor ĩ nĩwe ũgũka agacora kĩndũ gĩtagwo mutation. Mutation ĩ tũgacaina. Twĩ ta kambuni ĩgacorwo harĩa kĩmabu. Nĩyo it is a yellow paper ĩrĩa mũcainaga na ĩrĩa fixagwo nĩgetha ĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo land land district, no, sorry, land registrar. Land registrar ĩgũthiĩ nake nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha ĩheo kĩndũ gĩtagwo numbering. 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 Ciambie gwĩkwo kuma tuge ithuĩ tũheo number 1 2 3 4 5. Ũkũrorwo atĩrĩrĩ, kũrĩa mũgũnda-inĩ, you see, nĩwona nĩkĩo mũgũnda record an approximate area of 0.0440. You see, 0.441, 0.442, 0.443, 0.445. Nĩwona maũndũ macio mothe nĩmo eka numbering ĩ. Mũgũnda tuge wakinyĩte kũrĩa gũkinyĩte, kana numbering cia kũndũ kũu ĩ cikinyĩte 60 something. Nĩkĩo ũrona ĩno yandĩkĩtwo 7029. Nona ĩno nĩ ya client. Nona ĩno ĩkandĩkwo 7029. Yarĩkia kwandĩkwo 7029 ĩ, namba iria cikauma. Na nĩkĩo rĩrĩ tukĩra andũ macaina ĩ he handũ thĩinĩ wa mutation o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo transfer ĩkorwo na namba atĩ mũgũnda ũcio wĩigana atĩa, na mũgũnda ũcio ĩ namba yayo ĩhana atĩa. Tũkaheo numbers, tiga rĩu 1 2 3 4 5 6. Tũkaheo namba kuma kũrĩa kwa mĩgũnda. Twarĩkia kũheanwo kuma kwĩ diagram ĩno ya mutation ĩ, ĩkaheana diagram ya mutation ĩ ĩna actual measurement, ũraihu wĩigana atĩa na ũgũthiĩ width and length cigana atĩa, measurement cihana atĩa. Nona ũmenye tũrorete kĩndũ gwĩtagwo ready title deed. Andũ matikanariganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩho tũraria ũhoro wĩgiĩ Nĩyo ready title deed. tũrarĩrĩria thaa ici. A ready title deed is a process. Kambuni kwĩgwatĩra ready title deed. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, minister o hamwe na mũtongoria wa bũrũri maraugire atĩrĩrĩ, atĩ andũ maingagĩra poto-inĩ, magacagũra mũgũnda, makarĩhana ta ũrĩa tũrĩhanaga ngari. Mũthenya ũmũthĩ ũngĩgũra ngari ĩ, ũrabatara gũtũmĩra logbook, ũsearch kwa NTSA online. Warĩkia gũsearch kwa NTSA, twambie gwĩka transfer online. Njĩkĩra rĩu niĩ ngathiĩ gũ collect logbook. Nonyita ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Learning Properties Limited, mũthenya ũmũthĩ kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Machakos, tũgĩkorwo twĩna mbia ĩmwe kũingĩra thĩinĩ wa poto ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ twĩna ready title deed. It's the same same nĩ ya ready title deed rĩu yekĩrwo thĩinĩ wa system, atĩ mũndũ, reke ngwĩre, mũndũ ũrĩa ũgũraga mũgũnda mũkarekanĩra mũndũ hau hau. Na rĩu ĩ hau nĩho tuma kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mutation. This is a drawing of actual measurements of each and every plot. It is a sketch map ina actual measurement o cia plot, o cia plot, o cia plot, o cia plot. The deed surveyor akamĩoya, akamĩ-submit kana akasubmit mutation ĩrĩa kwĩ land registrar. Land registrar office ĩ ekũmĩoya nĩkĩ? Nĩgetha akorwo akĩ-approve kĩndũ gĩgwĩtwo subdivision, na agacoka akaheana mũthenya wa board. What is a board? Board nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩikaragwo gĩa kũhetũkĩria kana gĩa kũ approve atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũyũ ĩ measurement i sawa, na no ũheo numbers. Na registrar eka ũguo ĩ, board tũtiagithie board. Na nĩkĩo iguaga board, nĩ kũrĩ board ya mbere, no book special board kana mũthiĩ normal board, na ciothe nĩ cikĩrĩhagĩrwo. Wona marĩkia gwĩka ũguo ĩ, na ũmenye nĩ mwethete board ĩrĩa ya mbere ya gũcenjia from mother title to kĩrĩa to nĩgetha yũke rĩtwa ya Golden Dream. No thĩ twathiĩ board nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo ready title deed. Wona nĩkĩo gwĩka ũguo ĩ, namba cikauma, tũgakorwo twĩna ready title deed. Thaa ici ndĩna ready title deed. Ũmenye special board, it is a special request that is done by a lawyer. Ũmenye nĩgetha twĩke special board ĩ, no nginya to engage wakiri. Wakiri atũhoere kĩndũ gĩgwĩtwo gĩgwĩtwo atĩa, special board, apply special board, nĩgetha rĩrĩ hangĩkorwo hena issue ĩ, hakorwo hakĩmenyekana. Nĩkĩo board ĩtagwo. Maũndũ macio mothe na nĩkĩo indo cithiaga, nĩ kũrĩ normal board na nĩ kũrĩ special board. Rĩu ĩ, this is a, ĩno sitting ĩno ona rĩkĩ gũikarwo nĩ land registrar na officer ake othe ĩ, na inyuĩ mũrĩ ho ĩ, mũkahĩtũkĩrio mũgũnda ũkambia kũheo numbers. And nĩ wamenya the board wana rĩkĩ gũikara thĩ, wona yahĩtũkia kĩndũ gĩtwo ready title deed, gĩgakorwo gĩkĩingĩra. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa register kana plot ĩrĩa nĩ ya register. Na ya register atĩa? Wana rĩrĩkia kũ register nĩ yaheo namba. Yarĩkia kũheo namba ĩ, thaa ici mũthenya ũmũthĩ ingĩkũnengera copy ĩno ũthiĩ wĩke search, copy yandĩkĩtwo Golden Dream, tiga ĩno ya customer, copy yandĩkĩtwo Golden Dream, ũthiĩ wĩke search, copy ĩyo nĩ yauma, tondũ mũgũnda kana namba ĩyo already twacoka harĩa ha kĩndũ gĩtagwo green card, Card. harĩa twambirie. Yes. Na hĩndĩ ĩyo gwekwo ũguo rĩ, green card rĩu ũngĩcoka apply we customer ũragũra rĩ, ĩgũthoma mũndũ wa mũico ũrĩa warigiri na mburoti ĩyo nĩ Golden Dream. Land Properties Limited. Na ĩkwĩra atĩrĩ, nginya matha title yarĩ Golden Dream. Mburoti ĩno ĩna Golden Dream. Rĩu ĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo real title deed. Na mũndũ wothe wĩna real title deed, mũndũ wothe ndigakorwo ndĩ ena real title deed, ndwagĩrĩirwo kũnina thikũ 21. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, barũthi. Niĩ ona ingĩtua kũhũthia ũhoro, no ũmũthĩ no ũgũre mũgũnda na rũciũ na within 2 days, Monday, ũkorwo wĩna title. But nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mĩtaratara na maũndũ macio mothe mangĩ mothe, tondũ nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ boda, maũndũ macio mothe ĩ, nĩguo tugaga thikũ 21. Na njugaga ndĩ thikũ 21 ndĩ very sober na ndĩ ngĩmenyaga ũrĩa Ti ndĩrauga. Gwĩcirĩria. Tondũ karũgano gaka gothe ndaheana ĩ, nĩ ndĩgathiĩrĩrĩire, nĩwanyita? Na karũgano gaka ndaheana, ndiraheana wa certificate, ndiraheana wa kĩndũ gĩtagwo title. Nĩ amu ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited tũtiheanaga certificate, tũheanaga title. Na twĩna tũiga twĩna ready title deed, nĩ atĩ mũthenya wa mũthĩ wagũra no gũcaina documents. It's completely ready. Ĩrutĩirwo wĩra ũcio wothe tũiga. Noguo ĩyo nĩyo meaning ya ready title deed. Na koguo ũhoro wa kwĩragwo ready title deed ũgacoka ĩkagũtha mwaka, mĩaka 2, 3, 4, ĩyo ti ready. Ĩyo ti ready. Ah, ah. By the way, ĩyo ti ready. Ĩ kĩndũ gĩkanaigua ũguo ũrathiĩ nĩ kĩanina mwaka, nĩ kĩanina mĩeri 6, nĩ kĩanina mĩeri 10, hau hatiarĩ Rĩu ready. rĩtwa rĩu ready title deed rĩtigakorwo rĩkĩ make sense. Andũ nĩ matige kwenderio guoya atĩ twĩna ready title deed. Ready title deed nĩ ũguo. Gakoragwo ge ga tip kega mũno, no ti kega mũno. Andũ kwentaicwo. Ũrĩa wa kũgucia nĩ ta magnet. No gacoka ũko kanyitwo. Tareke ngwĩre, mũndũ wothe wendagia ready title deed ndarĩ guoya kũrũgama gĩthaka-inĩ kĩu. Number two, nĩ mũndũ marĩkanĩtie na mwene na process ĩkambĩrĩria. Alright, so hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu twĩna ndagĩka ta probably kuma 5 ũguo cia kwaria ũhoro wa project ĩno ĩrĩ mbere itũ, ĩrĩa tũrorete gũgĩthiĩ ũguo tũmĩtirihĩte. Na ndoiga kũmĩtiriha tondũ ndĩramenya between ũmũthĩ na Saturday rĩ, mburoti icio nĩ gũkorwo cithiangĩte, tondũ andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgũra, na tũgacokia ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ mũgũrĩte mũgũnda. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa ready title deed, nĩ werwo na nĩcio ici na title ciĩho. Ũguo within 21 days nĩ ũgakorwo wonete title yaku. Wanyita ũhoro ũcio? Ũngĩgũra mũgũnda na kambuni ĩno ya Golden Dream, ndũgakorwo na wasiwasi, nĩ ndakwacua ndũgakorwo na wasiwasi. Nĩ ndĩrathuthurĩtie na nga make sure title icio ciĩho na ciĩ tayari na nĩ njega. Gwĩ tofauti ya title gũkorwo ĩ tayari na gũkorwo ĩ njega. So we ũkĩgũra ndũgakorwo na wasiwasi, ndũkae gũtinda atĩ ũkĩrigwo kana nĩ ũgũte mbia ciaku kana kĩ. We ũgũre ũtarĩ na wasiwasi, na ndĩna ma nĩ ũkorwo ũgũrĩte kĩndũ kĩega. This is a genuine title deed. Ona ĩna kĩ? Ĩna Ĩna watermark. Watermark. Cia kĩrauni ciothe ici. Atĩ na nginya mũthenya ũmũthĩ ingĩkũnengera wĩke search, ĩgũkũrutĩra ũũ. Alright. Yes. So ũguo nĩguo kũhana, na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa project ĩrĩa mwatuonire Saturday kũrĩa Matu, na Saturday no tũgakorwo kuo, ndũkariganĩrwo gũtwĩrorera mũthenya wa Saturday. Nĩ tũgakorwo kũrĩa site kũrĩa Matu, tũraria ũhoro wa Faraja Gardens. Matu Faraja Gardens. Nĩguo ĩretwo? Yes. Kana nĩ Faraja Gardens Matu? Matu Faraja Gardens. Alright. Rĩu kũu nakuo nĩkuo ũhoro wothe ũkĩrĩire. Andũ aya ũraigua makĩgũra, ta rũciũ ũgũrire mburoti 5, ũyũ ũngĩ wĩ haha ũgũrĩte mburoti 4. It is not a joke. That's a complete trust. Na maratũ trust nĩkĩ? Title ciĩ tayari. Ũguo wagũra ũguo, no gwĩkĩrwo transfer, ũhoro ũcio ũkorwo ũthirĩte. Mburoti nĩ ithiangĩte ta ũrĩa wona haha thĩinĩ wa mutation ĩno, na koguo no itigarĩte nyingĩ. Na tũiga wega, mburoti ici itirĩ na goro. Ĩna phase 1 na phase 2. Phase 1 nĩ commercial, no kaĩ nĩ irigaini ĩ? Ĩĩ, nĩ irigaini hakanĩtio nĩ bara. Mwana ũyũ nĩ commercial phase 1 na ũngĩ nĩ phase 2. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mwana ũyũ commercial nĩ 230,000, mwena ũyũ ũngĩ phase 2 nĩ 200,000. Na tũkiuga wega nĩ inclusive Oh, title title deed. Ndũrabatara kũruta mbia ingĩ nĩgetha ũrĩhĩre title, mbeca cia title cia hau. Number two, no ũrute deposit ya nuthu, icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Number three, no ũrĩhe cash ũngĩenda. Number four, ũngĩkorwo ndũrĩ na nuthu rĩ, no ũrute 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Githĩ tũtiramũtwarithia wega? Mũtikĩoe namba ici cia thimũ ũhũrĩre director Mr. Kahora nĩ 0729 870 822, 0729 870. 822 kana namba yakwa na nĩ ũkũnyita 0798 008 008 0798 008 008. No tũ inbox, no tũ WhatsApp, na no tũhũrĩre thimũ, nĩ ũgũtũnyita. So ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ mwega. Na ta ũrĩa kĩu kiugĩte, andũ akwa morire nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Nĩ twamamenyithia. Ũmenyo ũcio nĩguo tũramba gũgwĩkĩra nĩgetha ũkĩgũra mũgũnda atĩ onokorwo ti gũkũ gwitũ ũragũra, hau hangĩ ũragũra, nĩ ũgũkorwo wĩna ũndũ ũcio wa At kũhingũka. least you have knowledge. Nĩ twakũhingũra maitho, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya rĩndĩ title deed nĩkĩ, nĩ ũkũhota kũũria ciũria. Nĩ gũthiĩ kĩndũ kĩhota kũũria ciũria, nĩ ũkũhota kũũria ciũria, na wona mũndũ nĩ aracitacita rĩ, aya, chunga usichezwe. Wona mwana arabucabucia ũguo maitho ũguo, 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 korwo ũkĩmenya. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mĩrĩthu than Bogre akiuga niĩ gĩakwa nĩ kĩanyuire maĩ. Ĩni watu wameona mashida, andũ monete thĩna mũno. Ĩĩ, na niĩ nĩkĩo ndaima gwa Virginia njũkĩte, tondũ ndikwendaga kũ miss session ĩno nĩgetha ndĩmũhingũre maitho, tondũ nĩ njũĩ no mũragũra share na no mũgũthiĩ na mbere na gũtũ support nĩ ithuĩ gũkũ kwa Golden Dream. Kambuni ĩno tũnyitanĩte nayo ũguo, kambuni ĩno nĩyo ĩrũgamĩrĩire thaa ici, nĩyo ĩra support Barũthi wa Thayũ TV kũhota kumagara ũguo ũrona tũkiumagara gwa Virginia, maguta ma ngari ndũ. Rĩu na ithuĩ tũngĩkĩigithia na kambuni ĩno, githĩ ti wega? So tũigithie na ningĩ ona magĩkaga ũguo, no ndĩragĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe nĩ mĩega na maũndũ mothe me sawa. No na Saturday nĩ ũgatuona kũrĩa site tũgĩkwĩra rĩu twĩ haha site-inĩ na ũrĩa kũhana nĩ wakĩona, na Wednesday no tũgacoka ha o No tũgacoka haha haha. tũkũmenyithia mangĩ maingĩ, na ndũkana miss, tondũ hena ũgĩ mũnene mũno andũ aingĩ marabatara wa wĩgiĩ mĩgũnda, nĩgetha matige gwĩkoraga nĩ makonirwo. Ũgakoraga mũndũ ũrĩa wagũrire nake ona ndakuoyagĩra. Rĩu ndĩna developers aingĩ mũno mafrustrate andũ, moigire nĩ mekũmakĩra. Niĩ ndĩna andũ thaa ici mararĩra mageretie gwetha mawakiri. Marutire mbia makĩrutithia 3/4, tũrutaga 75%. Wakĩrwo nyũmba wa ndĩrĩ yakinya rento. Ĩĩ, ndĩrĩ yakinya, no nĩ gathondekirwo kani o wonagio no ĩrakwo. Kũhenagio. 2 years later nyũmba ĩhana o ũrĩa yarĩ. Wanyita? So nĩ wega tũkorwo twĩ very keen rĩrĩa mũndũ ara invest na rĩrĩa ũragũra, menya ũragũra naũ, tondũ ta rĩu ona andũ acio mandũmagĩra mbia rĩ, ti atĩ ndingĩrĩa mbia ciao, no mũndũ ũcio nĩ aramenya akĩndũmĩra ndingĩrĩa, na niĩ ndingĩhutia nduru ya mũndũ. Ũguo nĩ aramenya akĩndũmĩra ĩcua mbeca icio ndingĩrĩa, na ti mũndũ ũmwe kana erĩ mandũmĩire mbeca. Na tete nĩ mabataro ũtarĩ. That Ti is atĩ ti atĩ nĩ kĩrĩa nĩ ũgakwaga hihi ũtangĩkorwo ũkĩenda gũthiĩ. That is it. Nona no nĩ rĩrĩ, tondũ wa mbere nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ gũtwo barũthi, na nĩ ũrĩ guoya na kĩndũ kĩene. That is it. Nona nĩ ũndũ wa ũguo ĩ. Na tondũ kwanakorwo na andũ angĩ bado metigĩrĩte Ngai, nĩ wega haha tũmenye wega, na wega kahũra twĩre andũ, kwanakorwo na andũ still marauga nĩ metigĩrĩte Ngai na bado makahenia andũ. Ũguo no nginya ũkorwo wĩ cautious atĩ ona ĩkorwo atĩ twĩtigĩrĩte Ngai rĩ, process ĩyo twakũhe rĩ, ũria nĩgetha rĩrĩ ona ũkĩragwo nĩ twĩtigĩrĩte Ngai rĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũhingĩtie, period. Akorwo nĩ tũhingĩtie rĩ, then we qualify to sell land to you. So ngwĩhoka no mũrakĩgunĩka, na Ngai nĩ egũteithia andũ nĩgetha mahote kũhingũka maitho na mamenye ma, tondũ ma nĩwe egũtũteithia na nĩwe egũtũma andũ aingĩ mahote kũ invest matarĩ na guoya na matarĩ na wasiwasi ta ũrĩa thaa ici mareka. Kuma rĩrĩa twaingĩrire live, andũ arĩa aingĩ magũrĩte mburoti, na wĩtĩkĩre njuge ĩyo, nĩ diaspora. Sure. Na andũ acio mara invest na mburoti igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ĩmwe, yani na matirĩ na wasiwasi. Mũndũ ũcio arakwĩra ni barothi nĩ ngwĩtĩkĩtie mwĩna kahũra, nĩ ndĩrenda mburoti igĩrĩ, na agatũma deposit hau hau. Ũguo we ũrenda kĩa mburoti ici iroima 200,000 na 230,000, 230 nĩ commercial, no ihakanĩtio nĩ bara. Mwana ũyũ nĩ commercial phase 1, ma phase 2 nĩ 200K, na tuiga cost ĩyo nĩ inclusive of title deed. Ĩĩ, cost ya title deed ĩ hau, ndũkaigua wĩna wasiwasi. Na title ĩra take 21 days ĩkoima, tu no gwĩka transfer tondũ ĩho, ĩu ĩyo nĩyo ready, ĩho tayari. Ĩyo nĩyo ready rĩu. Ĩni. And the most amazing nĩ atĩrĩrĩ, nginya mũgũnda ũcio nĩ mũteme barabara. Ĩĩ. Nĩ tũgakĩmonia rĩngĩ mũthenya wa Saturday, tũgĩikara tũgĩthiĩ nĩguo gĩtũrakta tũgagĩ thutha witũ. Now, as of today, mũgũnda ũcio nĩ complete. Okay, he kĩũria ngũrĩtwo njũrĩrie Mĩrĩ wa Njirũ kũnjĩra kana no tũhũthĩre mbathi yake atĩ ndarĩ na kĩbandĩ. Is it possible kũhũthĩra birth certificate ũtarĩ na kĩbandĩ? Let us inquire from the kũrĩa kwa mĩgũnda. Nĩ tũgũkũrĩria Nĩ tũgũkũrĩria. nĩgetha tũmenye kana nĩ possible. Tũtikwenda gũcokia kĩũria tũtarĩ sure. No ta rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo ta rĩu mwana, ta rĩu kũrĩ mũndũ ũrekaga long term, na tũkahutia nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agũre mũgũnda. Nĩ kũrĩ itũmi iria itũmaga mũndũ agũre mĩgũnda, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ aroraga akĩgũra mũgũnda. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩmathomithia haha. Ta rĩu rĩrĩa mũndũ arenda kũgũrĩra mwana ĩ, Aneanaga birth yake, ĩkandĩkwo what you can do for the next 18 years nginya kagĩre bandĩ. Ndũngĩendia mũgũnda ũcio, no no develop. But we shall inquire. Okay. Of which, gũkũ tũrĩ tũriganĩtie na kwa birth. Angĩkorwo na birth certificate, tũriganĩtie na kwa birth Aya, certificate. by the way, building Yes, ĩno. in this building next. Nĩ ma nĩ nda Nĩ kwa birth certificate. So we can still help her. Gwĩka atĩa? Korwo nĩ hau gwĩkinyanĩtie kana maũndũ macio. Yeah. Ona hau Jennifer Kamau, nĩ ndakena, nĩ ngũtũmana maũndũ macio ndorerwo handũ ndagũrire kana maũndũ macio meho. Nĩ ndĩrona nĩ twambia kũhingũra andũ maitho mekũgunĩkĩra o haha. He mũndũ wĩta, tathoma rĩtwa rĩrĩ. Aiga ndithoma message yake. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩmagwo nĩ gũthoma. Ũyũ marigainie na Mombasa, Kenya na Kenia Kenia. Ndakwĩra ngwĩre, woi, etaga DGDHHG na GHYGF. Rĩu ta njĩra rĩtwa gũkĩrĩgweta atĩ aroria wanauza aje. Na ndamũcokeria ndakwĩra 200K for the phase 2, phase 1 commercial, it is 230K inclusive of title deed. Oiga wega nĩ 50 by 100 size, na tũraria ũhoro wa kũrĩa Matu Faraja Gardens, na twoiga atĩrĩrĩ, no ũgũre cash kana ũgũre na installment. Installment nĩ kũruta nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 600, kana ũngĩremwo nĩ kũruta nuthu rĩ, no ũrĩhe 50,000, icio ingĩ ũkũrĩha still na mĩeri 6. Are we good? Na nĩ ũndũ wa gũtheria the past kĩrĩa ĩ, tũmĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa tũreka He inclusive. mũndũ oria, what is commercial plot? Commercial plot ĩ, ithuĩ tũkĩmĩoya ĩ, tũtiamba tugaga atĩrĩrĩ, nĩ handũ tũrorete na ritho rĩa investment. Tũkona atĩrĩ, ta rĩu mwena ũyũ tũreta commercial ĩ, nĩho thirikari ĩrenda gwĩka development, tondũ kĩmũgũnda kĩu kĩngĩ gĩothe ĩ, nĩ gĩa thirikari. Tũriganĩtie na mũndũ ũmwe tu, twacoka tũkaingĩra mũgũnda wa thirikari. Mwana ũcio ĩ, actually haha he number 1 2 3 4. She's Lucy ma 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 du, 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 du. Aretwo Lucy Wanjiku Madzuk. Madzuk. Ne haha nĩ maramuona haha nĩ one of the beneficiary andũ. Actually haha hena andũ aingĩ magũrĩte marĩ o haha. Angĩ magũrire Masinga Plains, angĩ Amani Gardens. Yes. Mbere wa Njũrũ na passport. Ena passport ĩ njega. That one Wewe is sawa, Ah, wewe uko uko sawa. Uko sawa, uko sawa kabisa, uko sawa. No ũgũre wĩna passport. Wĩna passport no ũgũre. Njuge atĩrĩrĩ, tũkorwo na ritho rĩa investment. Tukona atĩrĩrĩ, handũ haha ũngĩaka kana mĩaka kana ihinda rĩroka ĩ, thirikari wona rĩ ĩngĩra project-inĩ ĩno ĩ, yake mwena ũyũ ũgakorwo wĩ very prime. It is a prime area. Atĩ twarora na ritho rĩa investment, reke no njugirie ũguo, tondũ kũndũ gũtuĩkaga commercial. Wona warora na ritho rĩa investment, twarora na ritho rĩa investment ĩ, handũ hau rĩoka ũngĩka plot ĩ, pap, ũngĩaka hoteli ĩ, pap, ũngĩaka ũndũ wa kĩndũ kĩa naihenya ĩ, kana handũ ũtungata wothe wa mũingĩ, matuka, mĩkawa, kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba cia gũikara, pap, nĩ handũ mbeca cigacoka instantly. Nĩkĩo igua twagayania tukiuga atĩrĩrĩ, mũno commercial tugaga nĩ mwena very prime, very prime, very prime. Tũroraga mũgũnda ũrĩa ũhana. Yes. All right, twĩ sawa. Twĩ sawa. Heana Twĩ chonjo, namba na twĩ niĩ chonjo, heane yakwa twĩ tũrĩkie chonjo, ũhoro. twĩ chonjo, twĩ chonjo. Tũmũcokerie ngatho oro rĩngĩ. Ngai wa mwatuĩka wa kũmũraramia, Ngai wa mwatuĩka wa kũmũrathima, na Ngai wa mwatuĩka wa kũmwĩka wega mahinda-inĩ marĩ mothe. Tũkĩheanaga namba tũtherie atĩrĩrĩ, nĩho ngũkĩte ndariganĩrwo ningĩ. Atĩ Amani na Masinga Place citirarĩ inclusive of title deeds. Cirarĩ exclusive of title deeds, ũguo mbia cia title iratũmagwo kando, na nĩkuo twoiga gũtigarĩte mburoti igĩrĩ. Igĩrĩ. Igĩrĩ igĩrĩ. Igĩrĩ Na igĩrĩ. twaheanire ũhoro Amani nĩ yathirĩte, no he mũndũ ũmwe wa withdrawire late thutha wa kũgĩa na ka emergency, to tũkĩmũ understand. Ũguo nĩ hatigaria mburoti igĩrĩ gũkũ Amani iria twendagia 180 cash, 200 na installment. Masinga Plains gũtigarĩte mburoti igĩrĩ iria tũroiga nĩ 100,000 cash, na ũkĩgũra na installment nĩ 130,000, coke ũkĩongerera cia title hau igũrũ. Nĩ ma. Yes. Yes, no rĩu ũyũ Matu Faraja Gardens nĩ ciringi 200,000. Phase 2, nayo phase 1 nĩ ciringi 230,000. Ũkarĩha 50%, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Kana ũkarĩha ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Reke ndigithũkanũre. 50% nĩ kuga nuthu, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. No rĩrĩ, we want to accommodate Mũndũ wothe. Mũndũ wothe. Nĩ kũrĩ andũ, reke ngwĩre barũthi, mararĩha school fees Kenya. Nĩ kũrĩ andũ mararora, kũrĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ ũroraga mamu e mũrwaru, mũciari wake e mũrwaru. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro, na ũhoro wĩgiĩ njĩraga atĩrĩrĩ andũ, ũhoro wĩgiĩ wĩigithie nĩ warĩkia kũhũna. Yeah, true. Nona. Wĩtagwo atĩrĩrĩ, ũtonga nĩ matigari ma nda. Yes. Ũguo no nginya wambe ũhũne Ĩni, ĩni. nĩgetha ũthiĩ ũka invest wĩ na ũtonga. Rĩu no wĩnyerekirie na tondũ rĩu nĩ menyereketie Ĩĩ. nĩ tondũ nĩ mayaragia the hustler, maramĩtaga hustler package. Hustler package. Rĩu ĩ tũrona atĩrĩrĩ, 50 tũrameheire approximate 50K. 50,000. Wĩna 50,000, no mbuge plot yaku, icio ingĩ ũngĩrĩha na mĩeri 6. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrorire atĩrĩrĩ, ĩ kũngĩkinya handũ nemererwo, call us, call us. Ithuĩ we are not the, we don't come from the rocket science, eh. Nĩguo. Na tũthondeketwo nĩ kĩrĩa tũrĩ andũ na tũmenyaga no rĩrĩ tũtirĩa kũheana freedom mũno, because also in business, eh, no nginya wĩkĩre mikakati tondũ arĩrĩ barũthi mũthenya ũmũthĩ ngĩrĩa kũheana taitũ ĩ andũ aya no mangĩnyambithia mauge atĩ nĩ twahenanirie. No nĩ nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, nĩ tũrenda kũmenyera rĩtwa nĩgetha mũtũre mũrĩrĩagĩra handũ hothe twathiĩ, mũkamenyaga atĩ twĩna mũgũnda na mũkenda gũkorwo mũkĩigithia na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenyera rĩtwa, na makĩria ya mothe nĩ tũrenda kũmenyera ũguo tweka mũthenya wa ũmũthĩ na mĩario ĩyo twaria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ĩgatũcirithia mũthenya wa rũciũ. Na rĩrĩa tũgathiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thayũ nĩ tũkorwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩu nĩ gĩtĩ mwekire na twĩ haha twagũthomia twakwĩra kĩndũ gĩtagwo real title deed gĩtirĩ ha twamũra. A real title deed nĩ process yothe ĩthiĩtwo ũhoro wĩgiĩ subdivision, ũgathio board, ũgathio kĩndũ mutation ĩgacorwo, sketch map ĩgacorwo, ĩka-approvewo nĩ district surveyor, akanengera mũndũ ũgwĩtwo land registrar. Arĩkia kũnengera land registrar, land registrar akaheana numbers cia o plot, o plot, o plot, o plot, atĩ namba 170 ĩna namba yayo, atĩ namba 50 ĩna namba yayo, yumĩte kũrĩa kuma kũrĩ mother title, na ĩgacoka ĩkaregister thĩinĩ wa green card. Nĩkĩo ũiguaga kũgora na sitting icio cia board, na rĩngĩ kũingĩragwo thĩinĩ wa green card, atĩ ona ũngĩka search mũthenya ũmũthĩ, plot ĩyo ĩna namba. That is a real title deed, na nĩkĩo ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ye turendia a ready title deed in 21 days. In 21 days you can have your title. Ndĩmere atĩrĩrĩ, tũgĩtiriha thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ĩ, menya nĩwe ũragũra nao. Andũ acio marĩ kũ? Andũ acio mena wabici ta rĩu thaa ici twĩ obici. Ndũkamakio nĩ marĩtwa. Ndũkamakio nĩ marĩtwa. Ndũkanderio kũneneha. guoya, ndũkanderio nĩ guoya na marĩtwa. Tiga kũgũra guoya, gũra mũgũnda. Yes, mathuthurie nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ona ũgĩthuthuragia kambuni, thuthurie ground. Menya atĩrĩrĩ, ground nĩ maũndũ macio twakwĩra ĩ marĩkũ. Ũngĩthiĩ gwĩ cibũ ũheo administration, tondũ niĩ ũngĩnjĩtie namba ya cibũ ĩ kana namba ya admin, nĩ ngũkũhe mũri kana nĩwe mũgũnda ũcio. Yes, ũngĩũria athuri a itũra ĩ, nĩ gũkwĩra mũthuri wa itũra nĩ ũyũ. Ona thiĩ ground ũrie maũndũ macio mothe, nĩgetha rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkunĩkagwo ĩ, at least ũkinye mũthia. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ barũthi, he mũndũ twahe ũhoro na he mũndũ wateithĩka, na nĩ njũĩ atĩrĩ arĩkia kũrũmĩrĩra makinya macio ĩ, mũtũrĩre wake, mũtũrĩre wa ciana ciake, generation iria cigũka, nĩ akorwo agĩteithĩka. Ndĩmere atĩrĩrĩ, tagwo Fred Kahũra, director, Golden Dream Land and Properties Limited. Ũngĩenda ũkorwo ũkĩenda ũkorwo ũkĩnginyĩra nginyĩra thĩinĩ wa 0729 870 822. Twĩna project kũrĩa mwena wa Matu Faraja, mwena wa Matu. Matu ĩ thĩinĩ wa Machakos County, na project tũramĩta Matu Faraja Gardens, ĩrĩa tũrendia gwa ciringi 200,000, ũkarĩha nuthu, ici ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6, kana ũkarĩha ciringi 50,000, ici ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Ningĩ twĩna phase, that is phase 2. Twĩna phase 1 ĩrĩa tũrendia kwa ciringi 230,000, na phase 1 tũkamĩta commercial, tondũ handũ hau nĩ hega mũno thĩinĩ wa wĩigithia, thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gwaka broti, ũhoro wĩgiĩ gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkawa, gwaka nyũmba cia gũkomborithia, gwaka matuka na maũndũ macio mothe. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Ningĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ warĩkia gũkorwo ũgĩkinyithia magũrũ maku kũndũ kũu ĩ, tĩri no nginya ũkorwo ũgĩgwĩtĩkĩria, nĩ amu nĩ kwega mũno gwa kũrĩma na maũndũ macio mangĩ mothe marũmĩrĩire. Nĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ factors to consider when buying land, mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra rĩrĩa ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Nĩ twakorwo tũkĩhutia tũmenye atĩrĩrĩ, Golden Dream Land and Properties Limited ĩ, nĩ mũrũmĩrĩre tũguo twakorwo tũgĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ real title deed, nĩ tũrũmĩrĩire. Njarĩria thĩinĩ wa 0729 870 822, 0729 870 822. Ũngĩenda kũbuka kĩa, tũgũgũtũmĩra mabu o hau ũrĩ, tũgũtũmĩra mabu, ũkorwo ũgĩcagũra. Tũma kũrĩ arĩa maratũmana, tũgathiĩ site visit na nĩ free, tũtirĩhagia. Kĩrĩa ũrabatara kwĩra mũndũ wanyu nĩ atĩrĩrĩ, oke haha Ruiru BD House. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, project ici nĩ cirateng'era mũno, kaba oe ũkorwo ĩna mabu. Na tũcokerie ngatho madam ũrĩa watũtũmire mũthenya wa Saturday tũkiuma mũgũnda. Atũigua, nĩ atũmire airĩtu ake na makena mũno. Makena mũno. I'm always proud na nĩ tũrakena rĩrĩ andũ mathiĩ ground ĩ makeyonera ũndũ ũcio, magekĩra mũhũri. So tũmacokerie ngatho othe na arĩa matũmĩte mbeca ciao. Very good. Yes. Na he mũndũ ũrĩte title transfer nĩ mbia cigana? Title transfer ĩ? Kũrĩ Amani Gardens na Masinga Plains. Nĩ 30,000. 30,000. Yes. Period. He hira mũthiĩ ũgakome, hira mũrerwo athiĩ agakome, nĩ ũkire gũkũhe. Ũhiramu Njoroge. Twakagĩra. Eh. Cũcũ wa no mũragũri, thengiũ nĩ ũndũ wa gũkĩũria kĩũria kĩu twagũcokeria. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndona je, ukitoa hiyo 50K then ushindwe kumaliza na hiyo 6 months juu ya ile situation uko nayo, kama hivi umesema mashida za ugonjwa, Twaranĩrie. Twaranĩrie no kuoya mũndũ nĩ kũhũra thimũ ahũraga, then mũkarĩkanĩra. Iko mahali unaweza jenga ploti za kukodisha? Yes. Ĩ handũ ũngĩ, handũ hau hena cukuru, hena kanitha, kũndũ kũu nĩ andũ nĩ mambĩtie, nĩ kũndũ kũrakũra. Mũno. Na environment kũndũ kwĩna kanitha makĩria ma igĩrĩ rĩ. Ithingiri. It's not a joke. Ũguo, ĩ. Mathukuru mwena ũrĩa, mwena ũyũ. Ona kaĩ twarĩire nyama ku? Ĩ. By the way, Ũgaruga Saturday. nyama. Ĩ, Saturday ũngĩraga video ya twaragia ũhoro wĩgiĩ nyama mũno. Ĩ. Nĩ kũmenya twamenya he handũ hena. Ĩni. So ngwĩciria no ũhũre namba ĩyo ya Mr. Fred, nĩwe director, na ndauga nĩ 0729, 0729, ĩyo nĩ namba ya director, 870 822, 0729 870 822, kana ũhũrĩre niĩ barũthi 0798 008 008. Akorwo nĩ ũkwenda ũtũmĩrwo mabu, tũke tũkore inbox, tũgũgũtũmĩra mabu oro rĩu nĩgetha ũhote gwĩcagũrĩra. So thank you so much, Ngai witũ amũrathime. Thank you nĩ gũtwĩhoka, thank you nĩ gũtwĩtĩkia. Tũkũmũhe knowledge, tũcoke tũmwenderie kĩrĩa twĩ nakĩo. God bless you so God much. bless you. God bless you. Asante sana. God bless you. Asante. Alright. Thank you.